Mbura ĩkoragwo yũĩkaine ta kĩrathimo nĩ aingĩ, no kũrĩ aikari a Wajir ya rũgongo na icigĩrĩra ciayo matikenereire mbura ĩno kuona nĩ ĩrehete maithori magĩtigwo matarĩ na uikaro. Mbura ĩno ĩthũkangĩtie mĩciĩ makiria ma 20,000 na kũraga andũ 7. No rĩu aikari aya marĩ na mwĩhoko thutha wa Minista wa thirikari cia matura Eugene Wamalwa kũmarehera ũteithio wa irio na indo itiganĩte, akĩranĩra nĩ egũtigĩrĩra arĩa matakinyirio nĩ ũteithio ũcio nĩ makinyĩrio kũhũthĩra ndege cia gĩbĩrĩrĩki kũrĩa ngari itahotete gũtonya. We have assured them there's enough food. We will continue supporting them until the rain subside and also until the infrastructure is fixed, so that those trucks that are stuck can be able to reach those families that have been affected. Gũthũkanga gwa barabara nĩ gũkoretwo kũrĩ mũhĩnga mũnene, kuona aikari a matura maya makoretwo na ihinda iritũ rĩa kwamũkĩra motungata matiganĩte ta ma ũgima wa mwĩrĩ. Gavana wa Wajir augĩte nĩ meharĩrĩirie gwaka ndemu ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩkĩiga maĩ maya ma mbura marĩa marĩhũthĩkaga rĩrĩa kuoma. We are really thankful, and as a county government also we will do our best to ensure that we try to repair the roads that we can, the parts that we can. We will also partner with the national government. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩ orĩtie andũ a wendi mwega kũingĩrĩra mĩhang'o ya gũteithĩrĩria arĩa mekorete hatĩka-inĩ ya mbura ĩno, akĩhoya aikari arĩa marĩ mĩena ĩragũmĩrwo nĩ mbura ĩno gũthama na gwetha uikaro o kamũira mbura ĩno ĩrĩkĩte. Some of the centers are not accessible by road, and hence some emergency works requires to be done, and there will be a close coordination between the national government and the county government to see to it that those areas are accessible. Thirikari yugĩte nĩ ĩgũtigĩrĩra arutwo arĩa maraikarĩra kĩgeranio gĩa gĩbũrũri nĩ megwĩka kĩgeranio kĩao matarĩ na thĩna o wothe, kuona nĩ maharĩrĩirie njĩra cia gũkinyia kĩgeranio kĩu thukuru-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Ngũgĩ.